Ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ kũhũthĩrwo nĩ nduka ciothe. Mũirũ, mwerũ ona mũtune. Othe mahũthĩrĩte ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ, ũrĩa nĩguo matu. Namo matu nĩ 24 marĩa macokete makarehe makereka. Atĩ Mũgĩkũyũ aroraga matu nĩguo ataũkwo nĩ makereka ma mahinda. Magagĩũka matu 24 nĩmo marehaga ndukũ, na nĩguo ũkĩiguaga arũme 24 makoragwo kĩrĩma-inĩ. Arũme 24 makoragwo kĩrĩma-inĩ. Nĩmo acio matu marĩa magĩkoragwo me 24 marĩa manjagia ngware-inĩ kana huho njeke, makarĩkĩrĩra ciũmbanĩ ikĩinũka kana ikiria nyoni, akĩrĩ atĩ nĩ cioni iria ciothe ciona ndukũ ĩyo ĩkĩũmbĩka. Magagĩkorwo nĩ matu 24 na nĩmo makĩragwo nĩ arũme 24 arĩa makoragwo kĩrĩma-inĩ, arĩa mahũthagĩrwo nĩ Mwene Nyaga kana ndũire nĩ ũndũ wa gũkinyũkia ndukũ. Nacio ndukũ igagĩkorwo ciĩ 7. Iria ndukũ icio 7 no icio iria cia Gĩkũyũ. Matu tuona nĩ 24 nĩmo mokire magĩtwo mathaa, nĩ arĩa mokire no marutire ũũgĩ ũcio Gĩkũyũ-inĩ. Ona ndukũ nacio nĩ 7, nacio no iria Gĩkũyũ ahũthagĩra. Iria cianjagia mũthĩ wa ndukũ ya ikiuma rũũru kana ikiumia. Arĩ ndukũ ya mahiũ kuma mathiĩ makamathe, na atimia magakĩonia airĩtu na tũhĩĩ kũrĩa magũthiĩ kuna ngũ, nao atimia magakĩgĩra nyeki ya kũgita, nao arũme magagĩthiĩ kuonia imwana kũrĩa igũthiĩ gũtwara mahiũ rũũru na gũtũngana na arũme arĩa angĩ. Ũcio nĩguo wagĩtagwo ikiumia rũũru, nĩyo ndukũ ya kiumia. Tũgathiĩ Jumatatũ yetagwo tanda, nayo yakĩrĩ ya gũtanda nyeki ĩno ĩrethirwo, ngũ ici irethirwo, na njũa iria aba akĩrĩkĩtie gwĩka magongona igatuĩka cia gũtandwo ndukũ ĩyo ya tanda. Twauma tanda tũgagĩũka mamba. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithaku ciambagwo kana mĩako yambagwo, njũa ikambwo, na o mũthenya ũcio norĩo icũrĩ ciarũngagwo ciĩ cia njũa kana cia nyembea cia nyũmba. Kumania na hau tũgathiĩ ndukũ ĩyo yakĩrĩ ndukũ ya kerĩ, nĩyo ĩtagwo wa kerĩ. Tũgagĩthiĩ ndukũ ya gatatũ. Ndukũ ya gatatũ nayo yetagwo kabukũ. Kabukũ nayo warĩ ndukũ ya gũthiĩ kũhukũria na gũkũũra arĩ ikwa, arĩ mĩanga. Atimia nao magagĩthiĩ kwenja ngwacĩ, kwenja waru, kwenja ndũma, na aba agagĩthiĩ gũkũũra mĩthaiga kana gwetha mĩthaiga. Koguo magĩcoka mũciĩ magagĩũka mahunyũkĩte nĩ wĩra ũcio wa kũhukũria, ĩgagĩtwo kabukũ nĩ ũndũ wa kũhunyũka. Nayo nĩyo yakĩrĩ ndukũ ya gatatũ, nĩyo yetagwo kabukũ. Ndukũ ya wakana yetagwo kandi. Nayo kandi nĩguo warĩ mũthenya wa andũ othe gũtũngana harĩ ũndũ wa itũũra kana ndũmĩrĩri ya itũũra kana igongona rĩa ndũire. Ndukũ ĩyo ya kandi
niyo yari ya andu gutungana mari othe. Wakorwo hau macira wa king'ang'a-ini, wakorwo hari undu ukwendaga kuhingio wa muingi, nduku iyo ya kandi nirio andu matunganaga magagika. Wakorwo hau macira ugacirwo. Koguo nduku iria yari ya gutungana kwa andu kana muingi. Tukauma hau tugagiuka nduku ya gatano, niyo yetagwo ikiuma ruti. Ikiuma ruti nirio mahiu magukorwo makiuma kuria maguthiete kurithio, na no yetagwo thimba. Gitumi aba akoragwo athimbiire haria muhiriga aketereire uria mahiu make magucoka, one kana ni magucoka muiganira kana ni maguka makiri na unyihu, kana njiarwa ciake ni igucoka na ugima wa mwiri. Igagitwo thimba, igagikorwo niyo twitaga nduku ya gatano. Tugagicoka tugoka nduku iria ingi iria niyo itagwo mutua ruru. Nduku iyo ikiri ya matua maria maundu maria mothe mathiite kahinda-ini kau ka nduku icio hituku, kuma o riria ciakiumire ikiumia ruru, maundu maria mothe mekikite magagikorwo iyo ni nduku ya matua. Ati matua maria mothe mekika hindi iyo yakiri nduku iyo ya gutua matua macio. Na hangiagikorirwo hatiri undu uthiite uru, nduku iyo no yetagwo mutiro. Ati awa nirio agutira maria mothe aronire magiriire na kumendekithia. Koguo mutua ruru ni gutua matua. Angikorwo hari undu utanathie wega, matua macio magatuika ma gutuo. Akorwo hari undu utanathie uria kwagiriire, hagagitukia matua maria magutuo. No angikorwo maundu mothe marathire na wagiriru, agagituika wa gutira. Ati ni murekire uria kwagiriire, koguo agagikorwo akiendithiriria andu ake mathie ona mbere na uigiririki ucio marari naguo wa wagiriru. Koguo riria tukwaria uhoro wa Gikuyu, ugi wa Gikuyu niguo utumikaga kuri andu aingi, muiru, mutune, mweru. Ati nduku ni mugwanja ciumanite na Gikuyu, kwanjia ikiumia ruru, tada, mamba, kabuku, kandi, ikiumia ruti kana thimba, na mutua ruru kana mutiro. Icio ikiri nduku mugwanja iria ni ugi wa Gikuyu. Twoka uhoro wa matu ni 24 maria manjagia huho njeke, nicio ngware-ini. Ati nduku ni yoka kwarwo niho thaa 9 cia utuku kinyagia thaa 10 niyo itagwo ngware-ini, kinya thaa 8 cia utuku nicio ciumbani ikeinuka kana ikiria nyoni. Ati ici ciumbani ikeinuka ni nduku iyo ati ni yathie ni yatirihwo ni yakinya muico. Koguo iyo nduku ni yombika nacio ri cioni gukiri maria ciona nduku iyo uria yatinda na uria gwakorwo. Koguo ni mahota kumiona wega. Nacio twakiuga nacio nduku ikarehe nduku, matu macio makarehe nduku, nduku nacio igakorwo iri mugwanja, nicio twakiuga nicio icio twakorwo twagweta. Koguo maundu manyingi Gikuyu, gitumi niwe ukoragwo na matu 24. Matu macio 24 nimo kiiguaga ati arume makoragwo kirima-ini. Iyo ikirio matu kuma he Gikuyu. No kugeria kwadandura maria me maitu. Ngai njega.